Ndirakoire murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani ogocwo ni kahinda kangi kegana kamweke kangi Ngai atuhe tuthie na mbere kumaniriria na gwikira na hinya tukiona uria Ngai ahinguraga mirango thiini wa miturire itu. Twina mwihoko na twina ma ati mwaka wa 2022 ni mwaka uria Ngai athiete na mbere gutuhingurira mirango na ni egutuhingurira mirango na nitukoretwo tukirora uria Ngai ahinguraga mirango, tungimenya ati mirango iria Ngai ekuhingura, mirango iria Ngai arahinga. Ngai ahinguraga mirango situation ihana atia, no nginya tukorwo tuikarite atia. Macio ni maundu maria tukoretwo tukiruta na ni tukoretwo tukirora thiini wa maandiko andu Ngai ahingurire mirango na ni tukoretwo tukiona lesson kana principles iria tungithoma kuri maundu maria amekeire akimahingurira mirango iyo. No muthi tuguthie na mbere na urutani ucio. Umuthi ndirenda tuone atiriri ati maita maingi mirango iria Ngai ahinguraga iringaine na mĩrigo ĩrĩa atũhete, tondu o ũmwe witũ ni akoragwo na mũrigo. Reke ngũririkanie my brother na my sister ati maundu maria makugiaga timo magiaga andu aria angi. Ona wahota guthie wire mundu maundu maria marakugia na rigwo niki kiuru nawe, tondu we ndarona mũrigo hau. Maundu maria matugiaga timo magiaga everybody. Na ungienda kumenya Ngai akumbire, maandiko maratwende kuri Efeso 2:4 ati ithuĩ twĩ ũmbi wa Ngai tumbitwo thiini wa Kristo Jesu ni undu wa wira mwega uria Ngai atuhaririirie. Ungienda kumenya ni undu ũrĩkũ Ngai akumbire wike, urore thiini wa mũrigo uria Ngai akuheaga. Tareke nguhe ngerekano njega muno ya muthuri wetagwo Musa. Riria Musa aciarirwo, ni turaririkana aciarirwo kuria Misiri na aciarirwo nyumba-ini ya Firauni. Uguo ri ari more privilege ona gukira Aisraeli aria angi. Ona rita niguo acoka kumenya we ni Muisraeli tondu eciragia ni Mu-Egyptian. No nyenda gukuririkania kuria Misiri ri ni kwari na anene a Hibrania kana Aisraeli aria matuitwo anene nigetha marorage ngombo ici, nigetha marorage their fellow brothers na sisters aria mari ngombo. No riria Musa amenyire ati we ni Muisraeli, maandiko maraiga ngoro yake yari very different ungiringithania na yangi mari arori a their brothers and sisters, kana aria twitaga taskmasters. Taskmasters yengi matiari Egyptians, mari a Hibrania, makambatirio mundu akaheo ngathi nigetha arorage their brothers and their sisters kana nigetha mamarutirie wira. No mũrigo wa Musa wari different. Riria onire Mu-Egyptian kana Mu-Misiri akihura Mu-Israeli aigire aca, ni ndiramenya aria angi ni maiganirire na the status quo, aria angi mationaga uru, aria angi na ni mararigwo what is the problem here. No we akĩigua uru, na maandiko maratwira agithie akiuraga Mu-Misiri ucio wahuraga Mũhĩmbĩrania tondu we ni amenyete ati ni Mũisiraeli. Agicoka agikora tu Hebrews makirwa akimoria niki kiuru, undu wonekaga uri wa kawaida, ona mangirwa na moragana ni ngombo, what is the issue? No akimoria what is it, tondu mũrigo wake wari different. Mũrigo wake ndwahanaga wa andu aria angi. Mũrigo wake ni watumaga one thina haria angi matonaga thina. One aca, it's not okay kuraga Mũhibrew tondu Ngai ni ekirite mũrigo different thiini wake. Na nikio wonaga ati andu amwe itu mĩrigo itu ikoragwo kuri street children. Ukona urathie kwira mundu uria urenda guteithia andu a street makarigwo niki kiuru nawe, ni ndina maundu mangi maragie tondu ucio ti mũrigo wao, ucio ni mũrigo Ngai akuhete. Ni kuri angi makona mũrigo wa guthie gucerera aria arwaru. Ungira mundu athiaga ni ayokwira ni thibitari ndihota guthie na tigwite yakana ki arora akona ni ndire na mũrigo mwena ucio, no ngimwira thia gacerere andu njera akamaririe riu ucio nake ukoragwo wi mũrigo wake. Mĩrigo itu, my brother my sister, ikoragwo a different. No kienda kumenya Ngai egukuhingurira murango mwena uriku mwaka uyu wa 2022, ni wega o identify mũrigo waku. Mũrigo wa Musa nigetha akanatuika deliverer iwa Israeli aya, reke ngwire wambiriirie atene riria onaga makirua agathia akaintervene tondu ni amenyaga uyu ti undu wa kawaida. Ni undu uriku kugiaga kana ni maundu mariku thiini waku wonaga ukaigua ngoro yaku yaga thayu? Ni ta Jeremia akiarire kuri Jeremia 20 ungithoma muraini wa 9 augaga atiriri, na ingiuga atiri ndigucoka kumugweta kana kwaria ngigwetaga ritwa riake. Ndomiriri yake ĩrĩa ĩrĩ ngoro-inĩ yakwa ihana ta mwaki, o ta mwaki ũhingĩrĩirio mahĩndĩ-inĩ makwa. Ninogetio nĩ kũmĩiga thĩinĩ wakwa na ti itherũ ndingĩhota. Ĩyo nĩyo tũreta burden, ati ũrageria to fit in the status quo, ũrageria kũbehave ta andũ arĩa angĩ, ndũngĩhota tondu mũrigo waku ni different, na mũrigo ũcio nĩ Ngai ũkũnengerete. Harĩa andũ monaga maũndũ me okay, andũ makĩrũa
kuria Misiri andũ arĩa angĩ monaga marĩ okay makĩrũa na makoragana. What is the big deal? What is the big? Akĩrĩ ngombo ĩrahũrwo. No Musa mũrigo wake ndũngĩamwĩtĩkĩririe. No menya nĩkĩo gĩtũma ũigue ũũru wona kaũndũ fulani ka happen nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. No menya nĩkĩ ngoro yaku ĩhutagio wona street children, kana ngoro yaku ĩkahutio waigua mũndũ nĩ arwara mũrimũ mũna, kana mũndũ enjera, kana ũndũ fulani ũkahutio mũno nĩ andũ arĩa akũrũ waigua mena thĩna, kana arutwo amwe tũtũra macukuru tũkĩarĩria arutwo nĩ tondũ mũrigo waku nĩ different. Na ti kuga atĩ arĩa matarĩ na mũrigo tawe atĩ matiĩtĩtwo nĩ Ngai, aca. Ngai atũheaga mĩrigo different. Ona rĩrĩa Musa onire kĩhinga gĩgĩakana, maũndũ maingĩ marerire Ngai amũrire nĩkĩ andũ aku matũra me ngombo tondũ warĩ mũrigo thĩinĩ wake, nĩ mũrigo ũrĩkũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku? Ũcio nĩguo mũrango ũrĩa Ngai arenda gũkũhingũrĩra. Ũngĩenda kũmenya direction ya mũrango ũrĩa Ngai ekũhingũra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũrore thĩinĩ wa mũrigo ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Ona biacara noguo gũthiaga. Ingĩkwĩra wambĩrĩrie ũhoro wa kwendia nguo kana iratũ no ũrigwo nĩkĩ kĩũru naniĩ. No ingĩkwĩra ũhoro wa saruni kana ũhoro wa kwendia mboga kana ũhoro wa maũndũ ngũrani, ũhoro wa M-Pesa, rĩu ũkaigua ngoro yaku nĩ yaingĩra tondũ mũrigo waku nĩ waringana na calling ĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Nĩho ũrageria gwĩthing'ĩrĩria harĩa ũtarĩ ho, hau ti haku, nĩ hau wĩ thĩinĩ wa ũndũ, and it has nothing to do with your burden. Ũngĩenda kũmenya mũrigo ũrĩa Ngai ekũhingũra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, cũthĩrĩria burden ĩrĩa Ngai akũhete, cũthĩrĩria mũrigo ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Kĩhinga gĩaku gĩtigakana atĩ wĩrwo ũthiĩ ũkahonokie mũndũ ũngĩ, aca. Kĩhinga gĩaku gĩgakana kũringana na mũrigo ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Ngai nĩonaga kũgirĩka kwa Musa thĩinĩ wake igũrũ rĩgiĩ ũkombo wa ciana cia Israeli, nĩkĩo kĩhinga gĩakanire. Amwĩre rĩu nĩndona wewe wĩna mũrigo enough, nĩngũgũtũma. Mũrigo waku rĩ, my brother, my sisters, ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ? Tondũ ũkorwo Ngai nĩ ekũhingũra mĩrango, ekũhingũra mũrango thĩinĩ wa mũrigo ũrĩa akũhete. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ calling itũ ona kana mĩrango ĩrĩa ũkũhingũra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ burden iria ũtũhete. Maita maingĩ twanageria gwĩthing'ĩrĩria mĩrango-inĩ yene, tũkageria gwĩka maũndũ na nĩ tũraigua thĩinĩ witũ tũtirĩ na mũrigo ũcio. Nĩ ndahoera my brother na my sister, ona niĩ ndehoera ũngĩhingũra maitho maitũ Mwathani, no tũteithie kũmenya nĩ mũrigo ũrĩkũ wĩkĩrĩte thĩinĩ waku witũ, na nĩgetha tũpursue mĩrango itũ kũhingũka thĩinĩ wa mĩrigo ĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ Mwathani. Tũpursue maũndũ marĩa ũngĩenda tũkorwo tũkĩpursue, na tũtige waste time na maũndũ marĩa ũtatwĩkĩrĩte mũrigo igũrũ rĩgiĩ mo. Nĩ ndarathima my brother na my sister magĩthiĩ na mbere kũhingũra mĩrango yao. Mwathani matongorie, maiyũrie na roho waku mũtheru, hingũra maitho mao nĩgetha mone opportunity iria ũmaharĩrĩirie, na mone maũndũ manene marĩa ũngĩenda gwĩka igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yao ũkĩmahũthĩra. Marathime, rathima ciana ciao na family ciao, rathima mawĩra mao na biacara ciao na motungata mao Mwathani, namo maũndũ marĩa marakwĩhokera ũtũme magacĩre. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ũngĩenda kũmenya mũrango ũrĩa Ngai arahingũra, tacũthĩrĩria mũrigo ũrĩa akũhete. Na nĩ ũkũmenya. Ngai amũrathime. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa message cianyu. Kariuki Batia, my brother, wĩ kĩrathimo na ndakena nĩ gũkuona. Na Karathi Haron, thank you so much my brother. Nĩ ũndũ wa partnership yaku ya mũthenya. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete, nĩ ndĩmũhoyagĩra, mwĩ kĩrathimo. Your door is in the burden ĩrĩa Ngai akũhete. Mũtindie thayũ na Ngai amũrathime. Asanteni sana. Thank you mũno.